takiugaga kwa heri. Nikotakia goodbye. Hauna goodbye wewe. Oh yes. Wewe hata ni muhaini wa mapenzi nishagundua. Ndacoka kumenya ati we mundu urarekaga dute mugunda thangari ucoke ondunye nginya mugunda. Uguo niguo timo na mwiraga. Yes. Nyajua ta mwita muthoni. Ati we jua ngimwita. Othini jua ta mwita muthoni. Muthoni. Jua mwita. No, we're not resonating anything. No, I look at us with those side eyes. No, they are good. They are good. Let me tell you. Yes. Character ya mundu ri. No ikorwe hano umuthi ni undu wa environment iria ari. Rucio ningi ukore mundu ucio character yake ni njega muno. Kuringana na ki? Na environment iria agakorwo. Na hau agakorwo. Yes. Tondo human beings are they are destined to change. Mundu ndangikara o uri ari ndingi ni kuringanaga na ona ungiri mundu kaini we ucio wacoka igwa history yake ukamaka ndongiuga niwe yes tariu ona ungirora thini wa even in the Bible Biblia iniri ne kindu twitaga genealogy ya Christ himself. Jesus Christ himself. Na kana keruka kana duka. No ni vido kuona. Ruciaro rwa Kristo. Ugithoma thini, I think it is the book of Matthew 1. Ugithoma hu ni ukuona keruka kiao kia Jesu. Na we atumia na magwetagwo thini wa macucu make. Na macucu make history yao ndiari njega. Aza njega muno. Na gotingiateketio muhonokia no aume no macucu macio ri the lineage macucu macio ri make ri kuringanaga na haria mari nditiguo kuringanaga na haria mari tondu tiga Maria tondu Maria ni akigwetagwo ri aya ngiri tungiaria uhoro wao aria magwetetwo ri tondu ni agwete na I think there are 4. I think therefore aria magwetetwo ru weheretie Maria tondu Maria nwe nyina mumuciari ungicoka na thutha ri ni ukora he mutumia wetagwo Rahabu na Rahabu ri ari mu Canaanite kana mu Kaanani no anyita na itura-ini ria Jericho ri haria akite ri ni akite undu ari na ndirisha iganaga murango ya kurutira itharia wanyita nigetha kungitwiko mwana wana thine kungerehire thina ri no mukanda acuragia githaria gigekata gacuoka tondu ari mwendia wa nyeki na ndi cucu wao wa Jesu nona ekathania riu environment ire kana situation ire ari ri ya mutwete ki mwendia wake wa nyeki ithi no kuona ya coka atwika ati ni ahonokio tondu ni ahonokirio ni Joshua na groove yake ri no we acokire kuhikio no ahikirio ni mundu wetagwo riri wetagwo Salman kana dikani Salman kana Solomon kana Salman no wa muhikirie magiciara mwana wetagwo Boazu. Boazu ni guheta rugano rwake rwa Boazu. Boazu nake ri ndahikanitie nake mutumia wetagwo Naomi ri agithie akiura agithie Amoabi karugano kau ni ukoi na agithie na muthuri wake Elimeleki na ciana ciake Maholoni na Kilioni na Maholoni na Kilioni makihikania Elimeleki agikua thendo kuona karugano rau Ruthu ri akihikio ni umwe wa ciana icio magithitiguo na Naomi hindi ria akinyire gucoka kwao ri nona Ruthu riu nake ri Ruthu no igwa ni mukwire koguo macoka na nyina ugithoma wega ri mundu gwitwo Boazi ri ti ati ari na bata muno na kairetu gaka in fact ni konaga ke mugunda-ini wa ngano gakirogota matigari maria magwa akioria ni kau agikirwa kairetu ni marokire nau na Naomi ikagwetagwo Ruthu nake Naomi ri kare ka murio nake Naomi ri arakera atiriri rona hindi ria ngano irathio wethi haria utuko crazy stories Wele mutumia wa murio Ruthu
Edi Naomi no nyina wa muthuri wa Naomi akiri nyina yes no ni tondu wacoka kwa Boazu ri Naomi arakira akera Ruthu atiriri indi no ngatho tondu igithiagwo tuku ri we hindi no ngawe irathi ori Boazu no arijitwo ni gatoroi anyitwo ni gatoroi we wicongererie hau uguo we asitire mundu akomaga nayo yeah, to announce your presence. Announce the presence. Yeah, of course. No, yes, they were there. Or I don't mean I could mount the Canada. Ne Naomi ura device ka ile tu hapo. Na mtumia ose Biblia ile. Ni soso wao. Wa Jesu. Kwa kweli I'm telling you. Yes. Ni situation ile ya uri. Ngegiria wage gucenjia no tuige kindu kia bata. Tondu mutumia uyu eventually ri ni ahikirio ni mundu wetagwo Boazu na in fact yona Boazu ati ne handu akinyire kona uhoro ndurathie wega agiciria ete mundu uria onaga niwe ungehikirie kairitu gaka tondu ne ona ne karehe wendo biu na kirona atakufuru yes andu kinya gukona ona motora na muthoni ukona utakufuru kufuru kale kufuturu agale kufuru ukona utakufuru ni uwekora gutagirire go take precaution wa go take precaution yes agiciria ni wega akahikithie mundu wari wa nyumba yao na akimwira riu ri githaka kiria kiari kia Elimeleki ri githaka kiu ni kirabatara riu mundu ugukioya no na akiori ugukioya ri no nginya oe nginya kairitu kugetagwo Ruthu kathuri kau gakire na gona koti monoga maciri ti poliga maciri yes agira Boazu we oya oya riwe oya Boazu agikoya mugunda na akioya ki muiritu na akioya muiritu kai ku atakuo gwitagwo kurathimo icio akiri ngundu igiri icio ni ngundu igiri mutumia akigua ni mugunda icio ni ngundu igiri ni eka ire tiguo agika atia akimuhikia na nwaigua mutumia ucio ni cucu wao wa Jesu hari ungi wikirikaniro ine ritwa tara Rahabu twatara Naomi haya ucio ungi agetwambe tugwete ucio ungi haya Ruthu Naomi tika Naomi taritwo ni wala ine njio urio taritwo ni Ruthu we mwene ni mutareha haya Rahabu na Ruthu Rahabu na Ruthu acio ndio tutarite yes ni tuthie hari ungi thiini wa kirikaniro ungi wetagwo Tamaru Tamaru ri aikitio ni muru wa Juda yes wanyita oguo mucetho ri muri wa Juda agikua gwathiaga atiriri tene tariu we ungi akuire ri kana nie ngue ri nyina wa mburu ri agirwo ni kuoyo ni my brother koguo ri riria muri wa Juda akuire ri no amenya akioyo ni ucio ungi brother yake riu brother yake nayo ri yari criminal yari njuru muno tondu yoragirwo ni Ngai tondu ero atiriri ni ithe na riu tondu muru wa nyukwa ni akua ri na nigetha ritwa reke ritikore ri thie weke ate umbekicua riagia na ki na ruciaro ritwa reke ritikatome riu kamundu ri karugirwo mbegu cia marenge na irio karia kahuna ri gatiaga guthie ho ni gathiaga wanginya ni ira ria gutigirira murio ritwa ritinora ri gakora gakerera muthako Ngai ari iguru akiona urimu ucio agikoraga riu maundu marekwo ni macucu ma Jesu na maguka we no mareka maundu mariku mazio no mareka maundu maya Ngai ari iguru akiona orage onani na akimuraga agitigara kahi kamwe Juda ri akira muhiki ucio atiriri gweciria ngirangona uyu akurira ni kioro kiria gitune giki akikona njuragira aria kweri ari teri Juda ri akira Tamaru ikoguo we ambocoke kwanyue
he kahä kangä gakwana nä å koä we wona kanene harä ngånengere Tamaro na githä ndagä thiä na githä ndaikara na githä kahä gatiagimara Tamaro no angegwä two aca aikira ngĩona hena ũrimũ na nĩ agweterera kanenehe nĩ agweterera tarĩria nginya kanenehe atumia hĩndĩ ĩyo marĩaga biũ ti kĩruga gĩkuo rĩu gĩtarekaga ũtinĩke mũtwe ona hĩndĩ ĩyo kwĩna macakaya-rĩ ũrona maũndũ mangĩkorwo magĩka nĩwanyita agĩeterera nĩwona Juda angĩrega kũmũrengera kahĩ kau Tamaro mũthenya ũmwe akĩmenya Juda-rĩ nĩ arathiĩ kũmura mbũri nĩ arathiĩ gũciĩka atĩ gũcienja na nĩwamenya athuri nao ta rĩu ona ũngiuma ũthiĩ Ũganda kana ũthiĩ kũrĩa kũngĩ nĩ hakiuga rĩu we wĩ awĩ no wĩke awĩ match ĩtagwo awĩ match homa ndawĩ ũrĩa arĩ awĩ Juda-rĩ magũthiĩ ona marĩa athuri arĩ mathiĩ gwĩka atĩa Juda agĩkora kairĩtu karũgamĩte handũ bara kehumbĩte wega mũno na ndegũkamenya Juda agĩkira akĩona atĩrĩrĩ a change is as good as a rest itakĩrĩ mũciĩ ndirĩ mũciĩ gũkũtakĩrĩ mũndũ ũnjũĩ ona gũtirĩ mũndũ ũnjũĩ a change is as good as a rest gũtirĩ mũndũ ũranyitithania itaumĩte gũkũ gathiĩ Kondere rĩu-rĩ magĩthogorana na Tamaro no ndaramenya Juda ndaramenya ndaramũmenya magĩthogorana agĩcoka ngwĩciria nĩ ũndũ wa wega-rĩ kairĩtu gakĩra kairĩtu atĩrĩ niĩ ngĩcoka-rĩ nĩngakũrehera iheo wanyita na nĩngakũrehera nginya kori kambũri icio ti cia maitho no kairĩtu akĩmwĩra atĩrĩrĩ aca we tiga gũthiĩ oro ũguo ndigĩra ona kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma atĩ njĩtĩkie nĩ ũgeka atĩa nĩ ũgacoka Juda agĩgatigĩra kĩrengereria ngandũĩ agĩkanengera kĩrengereria ngana ndũĩ agĩcoka agĩthiĩ akĩheaga mũrata wĩ ũhoro ũcio mwĩraga ona ndiĩrĩgĩte kũigua guo ũrĩa mathiĩte nake rĩu nĩ ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ yake nake ndangĩkira agĩthiĩ akĩheanaga ũhoro akĩmwĩra agũtagĩra wanyita magĩthiĩ mathiĩ rĩrĩa mathire-rĩ akĩwahũndũka rĩu ena nginya kabũri na nĩgetha akũre indo iria kĩte atĩa atigĩte akĩũria handũ haha nĩ harũgamaga mwendia wa nyeki eha akĩra hatirĩ harũgama mwendia wa nyeki akiuga mwakiuga hatirĩ harũgama na nginya nĩ hũthĩrĩte nĩthogorete akĩuga hatirĩ harũgama mũndũ tondũ lena indo ciakwa wanyita ũhoro ũcio ũkĩmũgia mũno na nĩ agũthiĩ athiĩ-rĩ nĩ agũcoka agakinyĩrio riboti akerwo Tamaro-rĩ kũringana na ũrĩa aroneka-rĩ nĩaumĩte nja yake ya watho nĩwanyita nĩaumĩte nja ya watho Juda-rĩ agĩkĩoya mahiga agĩkĩra gĩkabũ makahũre Tamaro mathi kũhũra Tamaro na mahiga nĩahĩtĩtie tondũ arĩ mũtumia ndũĩ nĩ akĩohete nda Tamaro nĩ ohire nda acio nao magome one touch ona ũngĩthoma Bibilia magome one touch rĩu-rĩ tu akiuga atĩrĩrĩ mwene ũhoro ũyũ ndĩ naguo-rĩ arĩ o haha mwene ũhoro ũyũ ndĩ naguo nĩwe mwene indo irĩkũ ici nĩwe mwene indo ici katiaruta kĩrengeri akana andũ iria gatigĩirwo nĩ Juda akiuga heriai mahiga maya ũka maitũ ũka maitũ ũka maitũ ona nĩ niĩ ngũhĩtĩirie nĩ kũrĩa kũrire nyeki ona nĩ niĩ ngũhĩtĩirie ũka nona maguka ma Jesu no maraciarwo haya ũcio nĩ ũngĩ ũgwetetwo ndikwenda gũkwĩra ũhoro wa environment na situation ona harĩa ũngĩtuĩka atĩ nĩ horĩ
no hagucenjie. Yes. Na ugire ungikorwo we naguo still. Wa muico na nguko yoro ake tondu niturire mathaa muno ri. Na ndiona ka heri ungi ri. Ugwetetwo. Muthamaki Daudi ri. Ekuria kahuna. Ithaa ria thaa mugwanja. Hindi no riwa ria rite. Yes. Wanyita. Ageciria apate nyumba iguru ri. Ahurwo niki? Ni korengeruka ni karuhuho. Guikia ritho ri. Matire bathia namo. Agetia ndurumeni. Nigetha agucie wega. Zoom in. Zoom in. Yes. We. Ekuona u. Mutumia wa Uria. Ndikuona muhiki, ndonire mutumia wa Uria. Ekuona muhiki. Urethamba. Yes. Kuria rũĩ-inĩ. Amũrora rĩ. Aringithania na atumia arĩa angĩ othe anona rĩ. Akona matihana ũguo. Niĩ ndirĩ ndona ta ũrĩkũ. Ta ũcio. Shape ta ĩyo. Rĩu no akĩmenya kwanja makona macuĩrĩ manene marũkĩte nginya na gũkũ ũguo njohero. Rĩu na nĩwona mũndũ ũcio agĩcomoka maĩ-inĩ. Ndiĩ kana nĩwona movie cia mũthemba ũcio. Aracomoka maĩ-inĩ. Au meka ũguo maĩ magĩikũrũka na njuĩrĩ. Nawe wĩ harĩa igũrũ nĩwe mũthamaki na nĩũrona. Na wĩna ndume. Akĩra rĩrĩa akĩye njũrĩria ikũrĩa nĩ kwao. Mkubwa huyo. Oria ikũrĩa nĩ kwao. Yes. Rĩu we wona Bathsheba rĩ. We ũrona mũndũ waciarire mwana na mũndũ gwĩtwo Daudi. Mwana agĩkua na nĩwe watũmire nginya Uria eke atĩa? Oragwo. No niĩ ndamũrora rĩ. Niĩ ndĩrona cũcũ wa ũ? Wa Jesu. Situation. We kũraringana na ũramũrora wĩha. Kũraringana na harĩa ũreka atĩa? Ũramũrora wĩha. Ũrũgamĩte ha we? Ũrũgamĩte ha. Tondũ mũtumia ũcio rĩ. Nĩwe megũcoka maciare na Daudi mwana wetagwo Solomoni. Yes. Solomoni nake rĩ. Tiwe gũcoka gaciare Rehoboamu. Rĩu tũgĩũkĩte ũguo. Yes. Tũtiagĩũka nginya kwĩ ngĩko gũkwĩraga atumia nĩ aga. By the way kũringanaga na kĩ? Na harĩa ũrĩ. Tondũ nĩ waigua na ihinda. Kwa Jesu kumĩte prostitutes wannabe. Yes. Prostitutes. Cia nyeme. Wannabe na kwĩna wannabe. Na kwĩna cio cia nyeme. Nĩ gwa Kristo. Kũraringana mũtirĩ mũndũ ũtangĩcenjia. no araiga atĩrĩrĩ. Kotathia ũgĩthiĩ kotarĩ kwa hĩri rĩ. Nĩ ikarĩa menyete nĩ situation. Nĩ situation. Mũndũ ũcio acoka agathiĩ moko-inĩ ma mũndũ ũngĩ. Mũgoragia atĩ mũndũ ũcio no ũrĩa wendagia nyeki. Yes. Akerogwo nĩ haiya na ikarire wega ona ndũngiuga nĩwe. Akindĩririe athondekire mũciĩ wake. Ndũngiuga nĩwe na magũtirĩ mũndũ ngoma ĩtarĩ mũmĩhoreria. No ngiuga Rahabu. Thank you.